tutangihota kuona nikio wi hau ni undu witu kwana atia Masi kwega muno Njoroge wa Kithinji na ni kiroko kiega turokire umuthi kiroko kina kiukire na riua kariua kega riera ni riega no wa mbere makiria kana wa bata makiria ni ati muthenya wa umuthi ni muthenya uria a Kenya metereire maitho mothe merekeirio theini wa bunge ya bururi na umuthi ni rio dereti ya gutemania dereti ya kubaguro kwa munini wa president egugikoro egisiriro theini wa cikaro cia bunge koguo maktha dagika itari kunene tondu mutaratara uyu wothe urabia thaa ithatu na ndrona mathaa makwa itigetie dagika itari nyingi na niguo mutaratara uyu ukoro kiambiriria ni ati ibinda-ini riri cikaro-ini cia bunge ugitiri ni ugacirithitio na njira nene muno makiria twambiririe bau na niguo gutigirira ati gutire na thogothogo igukoro ikiingira theini wa cikaro cia bunge na koguo miena yothe barabara iria ithiururukiirie cikaro cia bunge ni ibingito na maobitha ma borithi magagikoro mambite hema ciao kana mese babau niguo gutigirira ati gutire thogothogo yakoro ikiingira tariria tuonete mweri wa gatandatu gwakoretwo na dereti ya watho wa kigina na ringi arurungani magikoro makiingira thini wa bunge koguo nyundu wa kugiririria undu ta ucio o gugucorera mbica ya uria cikaro cia bunge ibana muthenya wa umuthi ni ati maobitha ma borithi magicemba ugitiri ni ugakigacirithitio cikaro-ini cia bunge tukiingira thini wa dereti ya umuthi Njoroge wa Kithinji ni ati bunge muthenya wa umuthi nirio igugikoro bunge nirio megugikoro magitemania maundu maria munini wa president Rigathi Gachagua agigikoretwo masira maria agikoretwo akithitero gugitweka ati masira me mothe ni masira 11 na masira maya riria megukoro magitemanio bunge-ini ni megukoro makithio imwe kwa imwe cira iguru mbere ya urionge kana o cira uga kiria thitango ya mbere egakoro egesiriro na ya keri oguo ginya thitango ya 11 na koguo thutha wa thitango ici gukoro igesiriro niguo mathaa maya megukithio uguo ginya mathaa ma thaa 11 na koguo thaa 11 nirio munini wa president Rigathi Gachagua egugikoro nake akingira bunge niguo nake egwitetera kana kuga kana maya maria akoretwo akithitangiro kana neitumi kuringana nake kana neitumi ginyaniru cia gukoro akibagoro kuma gituro-ini kia munini wa president na toria turakorire tukimuthikiriria muthenya wa ira ni arakorirwo na gikaro na ndiki ya moboro na aragitariria mamwe kana o thitango ici athitangiro akienda kubagoro na arakoro agitariria arauga igitumi kia mbere gukoro akibeana ndumiriri iyo theini wa nyumba cia moboro ni kwenda mukenya uria wa muikeirie kura akoro akitauko makiria mbere ya okite gutariria abunge aragikorirwo akiuga macio ni maundu maria arenda mukenya ambe atauko tondu mukenya niwe wa muikeirie kura koguo mbere ya okite gwitariria bunge kana mbere ya okite kuthathaura maundu maya thiini wa bunge mukenya uria wa muikeirie kura akoro akimutauko na ni aragikorirwo agitariria kuria utonga wake umite na thiini wa thitango ici thitango ya kaigana thitango ya mugwanja ni athitangirwo kwirwo ati ena utonga wa ciringi bilioni 5.2 iria ciyukitio na njira ya kiriga kwa ibinda riria ekoretwo thiini wa wathani na muthenya wa ira ni aragikorirwo agitariria umwe wa utonga wake ni thiini wa ciana ungiumite thiini wa uria atigeirwo ni murwanyina uria wari governor wa Nyeri mutigeire na utongongi aragikorwo agitariria ni wa ciana ciake koguo ni aratariirie thitango ici ciothe na gwiciria kumana noguo riu niguo tugugikorwo tukiona maria egukorwo agitemania
ibinda riu abetwo ria mathaa meri egukoro agitetera kuma thaa 11 nginya thaa 1 cia bwaini. Koguo Njoroge wa Kithinji no twirire mwiroreri wa Inooro TV ati kuma thaa ici nginya o riria mutaratara uyu wothe uri gukoro kirika ni tugukorwa munake thutha wa munini wa president gwitariria mbere ya mbunge. Abunge ni megukoro na kanya kana na mweke wa gugiikia kura na niguo kumenya ni aigana megugikoro makinyita baru munini wa president Rigathi Gachagua kana aria megukoro magitikaniria nake na aria megugikoro magikiregana. Ni muthenya wa umuthi Njoroge wa Kithinji ni wega gutariria na ni wega kwira mwiroreri ati maundu maingi ni meumiragia muthenya ta wa umuthi. Ni ukoraga abunge makiaga angi makiaga gwikinya thiini wa bunge maundu maingi magagikoro makiumira ringi mundu akauga ni murwaru no macio no maria ma itumi iria kana maundu maria tungikoro tukiona makiumiria muthenya wa umuthi. Koguo thutha wa ndereti ino kurikirira thiini wa bunge maria megukoro makiumiria speaker wa bunge ni egukoro akibiana ndumiriri ino kuri speaker wa senate na koguo ibinda-ini riu ni rigukoro ibinda ria gweterera na koguo ndumiriri uria bunge ekuiguithaniria muthenya wa umuthi. Riboti ino yakinyo kuri speaker wa senate nake ni egukoro na ibinda ria thiku 7 ria kuthondeka kamiti iria igagikoro ikithikiriria o masira kana ikithikiriria kana thitango iria munini wa president Rigathi Gachagua aragikoriro egugikoro agitetera muthenya wa umuthi nocio igagikoro mo thitango icio noguo agakithie gwetetera thiini wa senate na senate ibinda-ini riri nirio nikio giikaro kia isiriro kuria munini wa president agagikoro agitariria kumanagia na bau mutaratara ucio ni ugakithie na mbere na tondu munini wa president ni arugire we ndagutiga wira kuri aria marakimwira agitige wira we aragikiuga we ibinda-ini riri ndari na option kana undu wa kuga ati no atige wira. Koguo ni mutaratara tugukoro tugieterera ni mutaratara urathie na mbere. Ririkana Njoroge wa Kithinji uyu ni mutaratara wa kiuteti na mutaratara woteti ugikoragwo ngurani na mutaratara ya watho na nikio ronire ona thutha wa kuthie igoti-ini kwenda kubinga kubaguro gwake igoti mitaratara eno yeri igoti niri mutaratara wario nario uyu ni mutaratara wa kiuteti na koguo we mutaratara wa kiuteti no nginya ungieterero nginya riria ukarikirira na mitaratara yothe igikoro igikinyaniria. Koguo thutha woguo ni tugukoro tukiona munini wa president agikiugite ena buto yake ya mawakiri aria maragicirira kana aria marakithie na mbere na kuthikiriria aria marathie na mbere na kutwarana na cira uyu wake ikinya kwa ikinya o nginya riria mutaratara uyu urikirikirira. Koguo akikirikirira no turigikoro abatugikimenyithia mwiroreri wa Inooro TV uria maundu megukoro makigariura na ugikimenye thiini wa umuthi cikaro cia umuthi cia bunge irakianjia thaa 3 cia kiroko na ndiragikiona no ndagika imwe tu etigetie na niguo cikaro ici ikoro ikiambiriria. Njoroge wa Kithinji utakoriro na kiuria macio nimo twinamo thiini wa cikaro cia bunge kiroko kia umuthi tugitwarithia muthenya wa mbere muthenya uyu na mbere muno mundu gwitwa Mase wadia wa murithi ndu wa riboti yo yaku na no tugikara tugicoka kuri we mahinda magitwitikiria nigetha tondu we niwe maitho maitu na turamenya ati maundu maria kamera tangiona maitho maitu niwe wadia nigetha utumenyithie uria kurathira mbere cikaro-ini cia bunge ririkana cikaro cirambiriria thaa ici na ithie na mbere nginya hindi ya mutaratara ucio ririka na tuko tukihutia maundu manini muno megie mutaratara ucio ukorwo githia atia na no tuko tugitanya kwandaria na maundu